Thutha wa guthiũrũrũka kaunti-inĩ hakuhĩ ciothe akĩendia rĩtana rĩake rĩa Azimio la Umoja rĩrĩa akoretwo akiuga nĩ rĩa kũhunjia thayũ na ũrũmwe bũrũri-inĩ, rĩu Azimio la Umoja rĩgũkorwo rĩrĩ ngari ĩrĩa Odinga atanyĩte ĩkamũtwara thingira-inĩ wa iregi kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Odinga augĩte ĩno nĩyo ngwatanĩro ĩrĩa eharĩirie gũtwarithia hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩnene. Natangaza kuanzia leo Azimio la Umoja itakuwa Azimio la Umoja movement, na itakuwa ni mseto. It will be a coalition. Azimio la Umoja movement. Thutha wa ngeithi cia thayũ gatagatĩ ka Odinga na President Kenyatta mweri wa gatatũ mwaka wa 2018 nĩ manjirie kũrutithania wĩra hamwe na gũkĩgĩa na mĩario ya kũnyitithania ciama cia ODM na Jubilee, ndeto ĩrĩa yanyũrũririo nĩ arĩa mang'ethanagĩra na Odinga, aingĩ ao marĩ rungu rwa mwaho wa Tanga. Rĩu itanya rĩrĩ rĩaya gũkinyanĩra, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yandĩkithio wobici-inĩ ya mwandĩkithia wa ciama cia ũteti. Na nikisema Azimio mnasema inawezekana. Azimio la Umoja. Azimio. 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 Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya gũtigĩrĩra ndeto ĩno nĩ yakinyanĩra, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Amos Kĩmunya nĩ atemanĩtie mbunge mendekithia ma kũgarũra watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire ciama cia ũteti na makĩria kũmbwo kwa ngwatanĩro. Rungu rwa mendekithia maya, ngwatanĩro ya ũteti no yandĩkithio mĩeri 6 mbere ya gĩthurano kĩnene, mũgarũ na ũrĩa kũhana rĩu kũrĩa ngwatanĩro yandĩkithagio mĩeri 3 tu mbere ya gĩthurano kĩnene. Rĩandĩkithia rĩrĩ rĩngĩkinyanĩra, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkandĩkithio mweri wa gatatũ mwaka tũrorete. Makĩria ya ũguo, kũrĩ na rĩandĩkithia rĩa gwĩtĩkĩria mũteti kũrũgama na tigiti na ngwatanĩro, mũgarũ na ũrĩa kũhana rĩu kũrĩa ngwatanĩro no rĩtwa tu no mũteti arũgamaga na kĩama gĩake. Kwa ihinda rĩrĩ, ona kĩama gĩa ũteti kĩngĩkorwo rungu rwa ngwatanĩro oro yothe, arĩa marahũranĩra itura na ngwatanĩro ĩyo makandĩkwo marĩtwa mao na marũri na mbica cia ciama iria marĩ nacio maratathi-inĩ ma gũikia kura no ti ngwatanĩro. Kwa mũhiano, mwaka wa 2017 thengia ya Odinga na Kalonzo gũkorwo marĩ ngwatanĩro-inĩ ya NASA marũgamire na tigiti wa ODM. Mogarũrũku maya mangĩhĩtũkio nĩ mbunge, ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire waya kuoya mwerekera mwerũ. These members of parliament would have to sacrifice their holidays to come back to parliament to pass some laws to facilitate some of the things we are aspiring here to do. I look forward to seeing you on the 21st and the 22nd so that we can pass some very critical bills that will be part of moving this forward. Ikinya rĩa Odinga rĩa kũria ciama ingĩ inyitanĩre nake rĩũkĩte rĩrĩ mũnini wa President William Ruto arorete mwena ũcio ũngĩ wa kũria ciama ciothe ininwo nĩguo gũthondekwo kĩama kĩmwe kĩa UDA kĩrĩa augĩte gĩkũrũmbũiya andũ othe handũ ha gũkorwo na kĩrĩa augĩte nĩ ciama nyingĩ kuma kabira itiganĩte, ũndũ ũrĩa augĩte ũracangĩra gũkũria ũkabira bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Nagwa ni museo ngethia wabinya